ino Kenya twaitire thakame tukiingata muthungu. Thank you mana muthikiriria wakwa, karibu sana nigetha tunyitanire nawe tabarire no njega muno yakirira mitugo na unduire witu. Na riu tondo twina muthuri Reverend Samuel Kahiga, karibu sana. Ngai arogocwo. Thai thathaia ingai wito thai, thai thathaia ingai wito thai, thai thathaia ingai wito thai. Na nie njoe rogoco, thai thathaia ngai thai, thai thathaia ngai thai. Twaguthaitha baba utuigue na uigue ihoya riri ritu, thai thathaia ngai thai. Njitagwo Reverend Samuel Kahiga, CEO wa ikumbi ria kirira kiega kia Gikuyu, itura ria Farmers Corner, Limuru thiini wa Kiambu. Madam, athuri nĩ macoketie ngatho nĩ mbura ĩrĩa ĩroira na makagatha Ngai mũno mũno nĩ kũmahaka maguta macio ma igũrũ na makagatha Ngai makoiga thai thathaia Ngai thai. Ũndũ ũngĩ madamu ngwenda gũkũmenyithia nĩ kũrĩ na ibuku rĩa mũgũre wa Chege rĩa mĩrĩre ya irio cia Gĩkũyũ rĩandĩkĩtwo nĩ Benson Gakahũ na rĩ wabici ya ikumbi Limuru nigetha athuri matige kũragwo nĩ ndogo ya nyama cia hĩhio na njohi ya bia na machips na indo iria ingĩ irendio. Na ngwĩciria nĩ ngũkũhe ibuku rĩrĩ nĩ niĩ ngũgũrĩire mũthome mwĩna mĩrĩrini nigetha muone ũrĩa athuri magĩrĩirwo nĩ kũrĩa. Nĩguo na rĩu tondũ mwe wĩ mũtonyi wa kĩrĩra na wĩ mũtongoria witũ wa rũrĩrĩ, ngakũhe ihinda ũtwĩre irio ici arĩ we. Athuri reke makarĩrio nĩ mũthuri. Na rĩu koguo athuri othe mũkĩrane nigetha mũikarage mĩtambo-inĩ hĩndĩ ciothe nigetha tũkanyitanĩra, na rĩrĩa ndĩrĩona kamweke nigetha ngahota kũingĩria ũhoro wothe ũyũ ũrĩa wa athuri kĩndũ kĩrĩa gĩothe magĩrĩirwo kũrĩa nigetha makorwo na hinya. Haha nĩho hinya wa ũingĩ witũ waumaga. Wa rũrĩrĩ rwa Gĩkũyũ woimaga mĩrĩre, nĩkĩo wonaga mũthuri one na atumia 14 nĩekũmahota marĩ othe. Nĩguo na magakorwo mĩciĩ yothe ĩrũgamĩte na mena ciana. Nĩguo. Haya, sawa, karibu sana mũthikĩrĩria. Na rĩu tondũ Madam Marilyn nake egũkũ. Wĩ mwega mũthikĩrĩria, njĩtagwo Marilyn Wanjiru, mũcera wa Mbare ya Gathogo. Niĩ kiumia gĩkĩ nĩyo kiumia no mũhaka ngo update mũndũ no mũhaka ere mamu ũrĩa kũhandĩkĩte. Rĩu kiumia gĩkĩ rĩ niĩ ona niĩ rĩu no nĩndakena kũigua Reverend akiuga ũhoro wa athuri na kuuga ũhoro wa mbura. Ona niĩ nĩndĩreragwo nĩ andũ kuma twathondeka mĩtũngi rĩ kwĩna ũgarũrũku. Nĩguo. Kuguo mũndũ tagĩthondekete rĩ nĩ athondeke rĩu nĩwe ũgĩcoketie thutha, ithuĩ tũthiĩte mbere mũno. Nĩguo rĩu tondũ we nĩ wathondekire rĩ ta twĩre tu ũrĩa we wũira waku wĩ mwene kĩũmbe. Mũthenya ũrĩa twathondekire rĩ tuma gũkũ hĩndĩ ĩyo ĩngĩ kiumia kĩu kĩngĩ niĩ ndathire ngĩgwatia tondũ ndakwĩrĩte nĩ wathondeke twatigĩrĩte gwĩkĩrwo athwaya yekĩrwo twagwatia athi. Rĩu no rĩera rĩacenjirie na gũkĩambĩrĩria kura, kwambĩrĩria kura manyunyu, mbura ya matata, ĩgĩcoka mũthenya ũngĩ rĩu ĩkĩhũra na nene biũ. Kuguo niĩ nĩndonire ũtiganu. Haya, na mami wanyu nĩ athondekeirwo? Ona kuo kwĩnayo. Na athondekerwo nĩ kwaurire gwake? Ĩrĩa yothe yurĩte biũ. Na rĩu tondũ baba witũ e haha rĩ, baba witũ we warora Marilyn rĩ nĩ ũrona ũthiũ wake nĩ mũtheũku. Nĩ mũtheũku nĩguo kuga mabiũ ũrĩa tũrarĩ kiumia kĩngĩ tiguo. Ona agacoka rĩu rĩ ũngĩrora ona njuĩrĩ ndĩkĩirĩrĩire mũno. Ona anake njũĩ maroraga. Nĩ mwakĩigua inyuĩ anake. Rĩu rĩ ngwenda gũkwĩra atĩrĩrĩ ũthiĩ wĩre mami wanyu nawe na arata aku arĩa mathondekete mũtũngi. Mũtũngi ũyũ no mũhaka ũcenjagio maĩ tondũ nĩ twaugire mahiga mamwe ma rũĩ macio ma white rĩ nĩ maraigwo mũtũngi-inĩ no baibũ ciratigwo o hau. Mũtũngi ũyũ wa lita 50 kana 100 rĩ gĩkunĩko githĩ ti kĩrute nayo marima ma baibũ me mwena-inĩ haha igũrũ thĩra. Rĩu rĩ baibũ icio rĩ nĩ njũĩ nĩ wekĩrire tũhiga tũtũ tũcainacainaga tũrĩa tũrogotagwo na barabara-inĩ twĩtagwo cross crystals na rĩngĩ ona tũhana ta ngirathi. Wekĩra mũbaibũ-inĩ baibũ-inĩ ĩno nĩ ũgũkorwo ningĩ nĩ wĩkĩrĩte ta buti 2 baibũ-inĩ tondũ nĩ ũhingire na harĩa thĩ na ka plastic ona okorwo nĩ kamũkebe ga plastic gacinwo harĩa thĩ. Haya, rĩu yarũgama rĩ na ningĩ rĩ ĩrũgamĩte nĩ ũkuoya mahiga marĩa manene wĩkĩre hau thĩinĩ. Nĩ njũĩ nĩ ndaugĩte ũihũrie maĩ, nĩ ndarĩte ngona to mũhaka ũihũrie maĩ reke
maikare ta nuthu tondu ni mari ikaraga magicenjagio ta thikũ 2 thikũ 3 ni ona ndiraugire makwa magucenjio o muthenya tondu ni ndirenda brew area riu kireke tuthikiririe wira wa muthuri uria mutongoria wa kaya ya Mombasa na niyo riu kaya iria nyitirire Mijikenda othe etagwo Mzee Mwalupembe na niwe mogo wa kibiro wa Mijikenda. Naitwa Baya Misante, kwa jina la kaya ninaitwa Mzee Mwalupembe kutoka Kayafungo. Na mimi ni mzee wa Kayafungo, mzee mkuu wa Kayafungo. Nikiwa ninaketi na wazee pale na mara nyingi huzunguka kusaidia watu ambao wana shida, nyingine ni shida za kiafya. Kwa hivyo miezi mitatu iliyopita niliweza kupata mamake Charo Katana akiwa na tatizo la mtoto wake ambaye alikuwa ana shida ya kusimama na pia shida ya kuchelewa kuongea. Alionekana kama yeye yuko nyuma kidogo katika hali ya kukua kwake. Kwa hivyo nikaamua kwamba nitamsaidia kwa sababu beleni nilikuwa nimezungumza na mama Ruth juu ya tiba za kienyeji na akawa ameniambia ya kwamba nikitumia tobacco kidogo na pia mafuta ya samaki inaweza kuwa tiba ambayo inaweza kumsaidia. Mtoto huyu Charo Katana alikuwa na miaka 8 na alikuwa amechelewa sana katika kuongea, katika kutembea. Kwa hivyo alionekana anaelekea kuzidi kuwa mlemavu. Kwa hivyo nilichofanya mimi ni kuweza kumuona hali yake na nikajaribu kumsaidia yeye. Alikuwa ni mtoto ambaye ana smile, yani ambaye anaonekana ni mchangamfu ingawa hali yake haikuwa nzuri hivyo. Kwa hivyo nikaamua nianze kumpatia tiba hii ya tumbako ya kusaga kidogo na pia nikaweza kumpelekea ile mafuta ya samaki. Basi nilifanya hivyo kwa wiki 2. Kila nikiruka siku moja nikafuatilia kwa wiki 2. Nikiwa pia ninamwangalia hali yake vile anavyoendelea. Basi niliona kwamba huyu mtoto anaendelea vizuri na baada ya kumwacha kama wiki 2 zaidi na halafu kumfuatilia tena. Nilishangaa manake niliona huyu mtoto sasa amekuwa mzima kabisa, anaweza kuongea, pia anaweza kuwa hali ya kuelewa na kusimama. Nikaona kweli hii tiba ambayo ni ya kienyeji inasaidia sana. Kwa hivyo tiba nyingi huwa mwanzo watu wanaziona kama hazifanyi kazi, lakini nakwambia kabisa mtoto huyu Charo Katana sasa anarukaruka na ameendelea vizuri, yuko vizuri kabisa. Muthikiriria wake igwira nguma kuri muthuri wa kaya na niwe mutongoria wa athuri othe a kaya kuria kwa Mijikenda. Riu uyu niwe woete giti ta uria tukorona mugo wa kibiro. Kugo muthuri uyu niwe wena uma tumirei mbake ne ndawa na ni Ngai waheanire. Kai mumera ucio githe ti Ngai waheanire na mumera ucio uramera uri ndawa ona ugukiuga guka na baba githe matianyua mbake makimenyaga wega wayo. Githe ti muthungu okire gutuonia ati ni ino ndungi o muthungu ucio ukite ha gukuhurira matu maku na riu riri urenda gutaka riwa karehe ituria mbarafu ituona tutari twaigua mbarafu hehu fio nginya mundu akaganda twara tareke itoigua uri arauga ringi. Kwa hivyo huyu mtoto Charo Katana alionyesha kwamba anaendelea vizuri baada ya kumpatia dawa, na baada ya kufikisha wiki 2 akitumia dawa alianza kupata hamu nzuri sana, akaanza kuongea. Maana ni kama alikuwa amechelewa, kwa hivyo akaanza kuchukua ile maneno, anaongea baba, mama. Mimi pia akiniona ni maki alikuwa namwambia mimi rafiki. Akiniona anasema rafiki. Kwa hivyo nikafurahi sana na nikasema Mungu ni mkubwa sana. Na katika kumpatia ile madawa nilikuwa nampatia kwa uji. Nilipatia kwa uji kiasi, manake mwanzo nilimpatia kwa kidogo, ilikuwa naona kama iko kali. Kwa hivyo nikaamua nimtilie kwa uji kiasi ya kama nusu kijiko, ile manake ni mdogo kijiko ile ya sukari, ikiwa ni nusu, na ikoroga
na pia ninachanganya na ile mafuta ya samaki, ninakoroga yote alafu ninampatia, na nikamwambia mama hivyo ndio atakavyokuwa akimpatia. Kwa hivyo aliweza kuchangamka na akawa kutembea, akaanza kutembea, na pia kuongea, akaanza kuongea na kuonyesha ufahamu mwingi sana. Ni kama ilikuwa nimejia ufunguo na hali yake imefunguka kabisa, na sasa anakuwa na anaendelea vizuri. Hata sasa anaendelea vizuri. Kwa hivyo kwangu mimi ni kusema Mulungu ni mubomu, taireni za Mulungu. Na tunasema Mwenyezi Mungu anastahili sifa, na sifa ni zake pekee yake. Taireni za Mulungu, taireni za Mulungu. Bai mpomane ndratukana. Mtoto anaendelea vizuri. Ashukuru. Reu baba witũ gĩtũrĩkĩrie program nĩgetha ũgĩtũtigĩre kĩrathimo kĩa rũrĩrĩ. Thank you madam na Marilyn, nĩ mweke ũcio ninge mwahe. Nĩngwenda kwamba kuga andũ arĩa makĩrĩtie mĩaka 40 marona mũndũ nĩ anyitwo nĩ homa, ũngĩaga gũkorwo nĩ ũrehumba nguo wega na wage kwĩhũgĩra mũrimũ ũcio, nĩ ũgũcoka ũtuĩke rimunia, na nĩ wega andũ mehumbe nguo icio rugarĩ. Nĩguo na nguo cia rugarĩ nĩ ndonaga kũrĩa Rũraya arũme nĩ mekĩraga kalegging, no legging icio cikoragwo cia arũme. Ndũĩ kalegging ka mũndũrũme nĩ kamenyekaga. Legging na thogithi iria nditũ, na gũkorwo thĩinĩ nĩ arehumba t-shirt ya moko maraihu agĩgekĩra shati nĩgetha akorwo na kagoti. Ithe tiguo. Na nĩ tũraugire ningĩ ciana cigũrĩre hot water bottle aciari ao, na nĩ gũkorwo nĩ wega mũno handũ ha gũthiĩ kũmũtwarĩra ndawa, tondũ agũkoma handũ harĩ hahiũ na nĩ akũigua wega. Na hot water bottle nĩ endagio supermarket-inĩ na ma-chemist, no niĩ ngũraga supermarket nĩgetha ngagũra iria nene, na hũthagĩra ĩmwe rĩngĩ magũrũ-inĩ kũrĩa ndaigua heho. Na rĩu thikũ ici mũndũ nĩ arakoma gatiga kwĩna ũrugarĩ, ũtukũ gũgacoka ũkagĩa heho. Na niĩ ndanona nginya mware wakwa na nĩ mũndũ mũnini o tarika tarĩa Marilyn agakorwo nĩ ahũthagĩra, tondũ nĩ kĩndũ kĩega. Kwoguo na andũ anini ona rika rĩa Marilyn na nginya onawe ũragũranĩra, onawe ũgũre yaku nĩgetha onawe ũgakenagĩra maica maku. No gĩthiĩ na mbere baba witũ. Ũndũ ũrĩa ũngĩ ngwenda kuga, hĩndĩ ya President Mzee Jomo Kenyatta nĩ kwarĩ slogan yarĩ kuo yoigaga Build Kenya by Kenyan. Ũguo nĩ kuga atĩrĩrĩ, indo citũ iria twĩkũragĩria gũkũ rĩ, indo citũ nĩcio ciarĩ njega na gũtuĩka nĩ tũrĩaria ũhoro ũcio wa mĩrĩre ya irio, na nĩ tũrĩage irio citũ iria twĩkũrĩirie, tũkanyua mathubu, tũkanyua mĩtĩ, tũkanyua mĩiri nĩgetha thakame igathambio na tũkahota kũhũrana na mĩrimũ ĩrĩa yũkĩte ĩgatũkora. Ũguo kĩndũ gĩothe ũrona ũngĩnyua, kĩndũ ũtoĩ ũrĩa gĩthondeketwo na kĩndũ ũtoĩ kũrĩa kiumĩte, ũgakorwo kĩndũ kĩu gĩothe ũgĩkĩhũga, na ingiuga tũcokerere mĩrĩre na mĩnyuĩre ya indo iria twarĩaga hĩndĩ ya maguka maitũ. Nĩguo rĩu ũguo nĩ kuga andũ manyota, menya kana nĩ wĩthondekeire kajuici gaku, na kana nĩ atĩa, kana kajuici karĩa ũranyua rĩ ũgakorwo ũkĩmenya kĩhumo kĩakĩo. Ĩni. Ona kũrĩa tarĩu twĩna mũtĩ ũrĩa wĩtagwo mwĩnũ, ũrĩa wateraga gĩtete kĩa iria, na itete twĩnacio, tondũ ona mĩrimũ ya high blood pressure, mĩrimũ ya hypertension nĩ ninagwo nĩ makara marĩa ma mũtero. No ndũngĩkama iria rĩothe ũgatwara ndĩri, ũgacoka ũkanyua gacai ga tũmacani atĩ nĩgetha wone mbeca na mbeca cingĩhe. Rĩu rĩ ona Kalenjin aya tondũ marĩ hinya na nĩo maciarĩte rĩu gũtũkĩra rĩ, githĩ matiteraga iria rĩao mageta muski. Ona atumia itũ othe airĩtu nĩ kũu marorete. Nĩguo kwoguo gũgĩtera iria niĩ kwanza nĩ njarĩrio tũmĩtĩ tũu twa mĩtero na gĩtete na nyoni ũgũtera nĩ ngũgũra rĩakwa. Indo icio iwabici ya Ikũmbĩ Rĩmuru, itete, inya na indo iria ingĩ ciothe kinya mĩtĩ ĩyo ya mĩtero na magoko ma mwĩrĩ, nĩgetha andũ mahote kwĩgitĩra gwĩ prostate cancer na ovarian cancer ĩrĩa ĩrwaragwo nĩ atumia. Rekei tũthathaiye Ngai na njĩra ya kũmũthathaia na ihoya o ta ũrĩa maithe maitũ na maguka maitũ mekaga. Ngai ĩno kĩmerero we wathathayagio nĩ maithe maitũ, nawe ũkarathima bũrũri na ũkaheana mbura, mahiũ magathathara, irio igaciara, atumia magaciara, rũrĩrĩ rũkagĩa na hinya. Tuoka gũgũthaitha o ũguo tũire wĩ ndũire, ũtũrathime na ũtũrathimĩre bũrũri ũyũ watũheire. Nĩ kũrĩ na mĩrĩre ĩrĩa tũrarĩa ĩngĩrehete mĩrimũ,
nĩ kũrĩ na mĩnyuĩre ĩrĩa tũranyua indo iria tũtaũrĩa ithondekagwo na ingĩ igatũrehere mĩrimũ. Nĩ kũrĩ na ũhoro ũcio wa ũthũku wa rĩera, na gũkagĩa na ũhoro ũcio ningĩ ona indo iria iroima tĩri-inĩ, nĩ tondũ ona tĩri nĩ warogirwo, tũgakorwo tũrahihia maũndũ marĩa mangĩtũgiria tũikare thĩ ĩno ta ũrĩa watũheire, na ũgĩtũrathimĩra twĩ hamwe na ciana citũ. Thai thathaia Ngai thai, na rĩu Ngai ĩno kĩmerero na ndũire ya maũndũ kĩrĩrĩria gũtũhe ũũgĩ na ũkĩrĩrĩrie gũtũhe ũguũrio, ona ũhoro ũcio wa gũthuthuria maũndũ marĩa mangĩtũteithia, nĩgetha onacio ciana citũ iria igũka thutha witũ ikagaya bũrũri ũyũ, nĩ ũndũ bũrũri ũyũ nĩwe watũheire na nĩ bũrũri wa kĩĩranĩro na bũrũri wa kĩrathimo. Thai thathaia Ngai thai. Ngai ĩno kĩmerero kĩnene, nawe kĩambĩrĩria nawe ndũire, twakũhoya ũtũhe riũa rĩrĩa rĩkũhonia mĩĩrĩ itũ, twakũhoya ũtũhe mbura ya kĩrathimo o ta ĩrĩa wairagĩria maithe maitũ. Thai thathaia Ngai thai. Na nĩgetha ona bũrũri ũgacoka ũkagĩa na irio, na rũrĩrĩ rũkaga kũhoya, na rũrĩrĩ rũgatuĩka rwa kũgacĩra na kũgĩa na hinya, na ũcoke ũtũhonie na mĩrimũ ĩrĩa tũrwarĩte yumanĩte na heho ĩno ĩkuo ya mbarabu, yumanĩte na mĩrĩre ĩrĩa tũrarĩa, yumanĩte ona ng'aragu ĩrĩa ĩngĩũka ĩtũkore, na waturĩria mbura nĩ tũrĩkwĩraga thai thathaia Ngai thai. Rĩu no tuge hamwe, thai thathaia Ngai witũ thai, thai thathaia Ngai witũ thai, thai thathaia Ngai witũ thai. Gĩkũyũ thai thathaia Ngai nĩ wega.